Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hwa-ini kwa ulio Ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe Gutire gitonga kana muthini Gutire muthamaki ugathurwo Ithuothe tugakorwo twi kindu kimwe mbere ya giti kia uhonokio Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Uonokio Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno Onao araika Ni makambĩrĩria kũinaina Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Uonokio Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩtwakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwa-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai.
twaria amũhĩrĩga wake nĩarĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova
rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo, ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Anathi meigũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Uge nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ukiri mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina hinya wa Ngai uria uhotithitie gukorwo ndiri hamwe na inyuĩ muthenya wa umuthi. Nawe watinda atia kuria watinda. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na wi thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo mahoya-ini ma hwa-ini maria twihokeirwo nie nawe nigetha tukorwo tukinyitanira na tukorwo tugitwarana hamwe na hinya wa Ngai. Ni wega ni ihinda riu riega riathira riahituka ria nyimbo. Ngai witu amurathime tu ni tondu wa gukiririria ona gweterera. Tuticereirwo twi mathaini maria Ngai witu atwamurire. Mwathani arogocwo muno. Kuguo uri mucii, kuguo uri wira-ini, o hari uri igua wiganirite ni tondu wa Ngai. Ngwenda tuhoe nigetha turie Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rutha nigetha makorwo mari hamwe na ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai akorwo ari hamwe na ithuĩ na nigetha tuthie na mbere na guthoma kiugo kia Ngai. Twi thiini wa ibuku ria kuguriria imwe na nituthomete kamuraini ka mbere na ga keri na ga gatatu. Na no tuguthie na mbere na guthoma na no tuguthie na mbere tukihighlightaga maundu maria tuthomete na maria tuhutitie nigetha tutikae kuriganirwo. Mwathani arogocwo. Rekei tuhoe. Ngai ni uri tha na ni uri hinya muingi. Ngai ni uri uhoti muthamaki wa thamaki. Theria meciria maitu ona ngoro citu ona mĩĩrĩ ĩno itu. Tutigaine gukuhiriria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tutigaine gukuhiriria uthamaki-inĩ waku ni tondu tutikinyanĩrĩtie ithimi cia ũthingu na ũtheru. No ni tondu wa gukwihoka na gutĩa kiugo gĩaku ona kwenda kiugo gĩaku muno na gukwenda muno. Jehova ni thengiũ ni tondu ni tuhotithĩtie gukorwo tukinyĩte kigongona-inĩ. Tukuhĩrĩirie kigongona gĩkĩ nigetha tuigue mũgambo waku, tukumenye na tugutaũkwo nigetha tugatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩrirĩirie kiugo gĩaku ni tondu nĩ kĩũgĩ mĩena yothe na kiugo gĩaku nĩ kĩnene na nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ. Kĩhana tawe ni tondu nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu we uthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũheo hinya na ũũgĩ wa Ngai. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mbara na magerio we nĩ ũhotanagĩra andũ aku. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tuhotanĩre tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. O harĩa mũndũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, othe me moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma. Tweiga harĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ twetereire Roho Mũtheru wa Ngai atũrute na atũthomithie. Na nigetha tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku na tũgĩe na ũguũrio, tũgĩe na ũmenyo wa mahinda marĩa tũrĩ. Na tũtaũkwo Jesu mũrũ wa Ngai ihinda nĩ ikinyu rĩa kũgĩra kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũratoririe gĩkuũ na gwa Shaitani, ona ũratoria thamaki othe a thĩ, na rĩu ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Ngai. Theria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matarĩ na ũhinga ngoro, aya matarĩ na ũndũ ũngĩ matigĩtie no kũigua mũgambo waku na kũũmenya na kũũtaũkwo. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai witũ na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hinya witũ, ĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũũgĩ witũ na ũmenyo witũ na ũtaũku witũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru ũrĩa wothe ũthigithaga meciria ma andũ aku,
ũru ũrĩa wothe ũkaga ũkahukia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Jehova tũrũĩrĩre no tũhithe. Mahinda maya nĩ mahinda ma mũtino, mahinda ma ũgwati, mahinda mũmena Kristo arahũkĩte na hinya mũingĩ na arĩ na ũũgĩ mũingĩ ũrĩa arakururĩria andũ arĩa marĩ aku. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ũgũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku mahinda-inĩ maya tũrĩ, nĩgetha tũtaũkwo nĩ thũ ya ũhoro wa ma, na tũtaũkwo nĩ thũ ya kiugo gĩaku, na tũtaũkwo nĩ thũ cia mũtũrĩre ũyũ witũ. Mũmena Kristo ũrĩa ehithĩire andũ a Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki mũnene wa ita. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Tũkĩenda ũtaũri wa kiugo gĩaku wa Roho Mũtheru, ti wa mwĩrĩ na thakame. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũhotithie maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane. Kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Tũtongorie no tũrĩithie no tũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwehoka o thakame na o
Hallelujah. Tũkwĩhoka o thakame nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Monica Kuria. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ĩmwe, na nĩ tũthomete kamũraini ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ. Tũkĩingĩra kamũraini ga kana tũtanaingĩra, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na ũigue ũiganĩire mũno nĩ tondũ wa Mwathani, na wĩtĩkĩre kũguũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 3 kwambĩrĩria kamũraini ga 13. Thama 3 kwambĩrĩria kamũraini ga 13. Thama nĩyo ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Bwana asifiwe sana. Twambe tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 3 kamũraini ga 13 na kamũraini ka 14. Kutoka Exodus. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene. Amen. Nĩ ndona nĩ twanyitana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, rĩrĩa ngakinya kũrĩ ciana cia Isiraeli ndĩciĩre ũũ, Ngai wa maithe manyu niwe ũndeketie kũrĩ inyuĩ. Nacio injũrie atĩrĩ, agĩtagwo atĩa? Ngaciĩra atĩa hihi? Ũcio nĩ mũgambo kuma kanua-inĩ ka Musa akĩũria Jehova Jire kĩũria igũrũ rĩa ciana cia Isiraeli. Mwathani arogocwo. Nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, rĩrĩa ngakinya kũrĩ ciana cia Isiraeli ndĩciĩre ũũ, Ngai wa maithe manyu niwe ũndeketie kũrĩ inyuĩ. Nacio injũrie atĩrĩ, agĩtagwo atĩa? Ngaciĩra atĩa hihi? Mwathani arogocwo. Tareke tũmenye kana Ngai ũyũ nĩ aragia na andũ ake atene. Na ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ aragia na ithuĩ, ũrĩa aragia na Musa, ũrĩa aragia na Ibrahimu, ũrĩa aragia na andũ ake atene. Ciĩranĩro cia Ngai iria eranĩire Isiraeli nĩcio ciĩranĩro iria tũrĩ nacio hihi mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ciana cia Isiraeli rĩ, Musa agĩcitetera maitho-inĩ ma Ngai. Akĩũria Ngai ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngũkinyĩria ciana ici riboti rĩ, tondũ nĩ ngũtwarĩra ciana ici ndũmĩrĩri rĩ, rĩu niĩ ngũkinyia riboti ihana atĩa? Ngũthiĩ gũciĩra we wĩũ? Ũkoragwo kũ? Arabu ndĩmere atĩa? Mwathani arogocwo. Rĩu niĩ ndĩ Musa rĩ, ngaciĩra atĩa hihi? Ngera ciana cia Isiraeli atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ ta ũrĩa kana kau ahikire nako gatũraga gakũragia ithe nũ. Tondũ baba ũyũ ũnderaga gũtũ kũmwe nĩ kũraihu na kũmwe gwĩ thĩ rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, matũ maya makwa nĩ maũ. Na tondũ nĩ njiguĩte na ngumo ngamenya ndiciarĩtwo mũciĩ ũyũ rĩ, ta njĩra baba witũ nũ. Mwathani arogocwo. Ta njĩra mami witũ nũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nake Musa akĩũrĩria ciana cia Isiraeli kĩũria, tondũ nĩ ikoria maũndũ maya rĩ, ngaciĩra atĩa hihi niĩ ndĩ Musa? Ngakinyia riboti ĩrĩkũ? Atĩ Ngai ũyũ ndeketie kũrĩ inyuĩ rĩ, nĩ Ngai ũrĩkũ? Na agĩtagwo atĩa?
Mwathani arogocwo muno. Agĩtagwo atĩa hihi Ngai ũyũ? Na tondũ nĩwe waneanĩte riboti na ndũmĩrĩri kanua-inĩ ka Musa, no nginya angĩaheanire ũrĩa Musa egũthiĩ kwĩra ciana cia Isiraeli. Maandĩko maroiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 14? Tũtwarane hamwe thĩinĩ wa Exodus chapter number 3 verse 14. Nake Ngai akĩra Musa atĩrĩ, niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Nĩ kiugo kĩritũ na kiugo kĩnene mũno. Niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. No ũcio nĩ mũgambo wa Ngai. Mũraini wa 14 ũmenye nĩ mũgambo wa Ngai. Na rĩu nĩguo Musa athikĩrĩirie anengerwo njera ĩrĩa oria Ngai. Nake Ngai akĩra Musa atĩrĩ, niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli ũũ, atĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Musa, thiĩ wĩra ciana cia Isiraeli ũũ, ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ, na nĩwe wĩkĩrĩte kiugo gĩake hinya ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tondũ gĩtiokire kũrutarutwo, gĩokire gwĩkĩrwo hinya nĩ Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Nake Ngai akĩra Musa atĩrĩ, ũcio nĩ mũgambo wa Ngai, nĩngwenda ũtaũkwo mũno. Niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Mũndũ ũrĩa wambire kũnyita anja ya mbere nĩ Moses. Nake Ngai akĩra Musa atĩrĩ, niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. We Musa nĩ waigua, nĩ wanyita, niĩ njĩtagwo niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Musa akĩheo ũhoro. Agĩcoka rĩu agĩtũmwo. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli ũũ, atĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Ngai aheanire anja ya ũrĩa atariĩ na ũrĩa hana na ũrĩa etagwo maita merĩ. Akĩhe Musa anja yake na akĩiganĩra. Agĩcoka akĩmwĩra gĩthiĩ ũmere, nĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire nĩwe ũndũmĩte. Mwathani arogocwo. Anja ya mbere yarĩ ya Musa. Onake nĩendaga kũmenyera hau, nũ ũyũ? Atariĩ atĩa? Ahana atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Riboti ĩkĩoywo kuma kanua-inĩ ka Ngai nĩgetha ĩkinyĩrio kũrĩ ciana cia Isiraeli. No ĩtanakinyĩrio ciana cia Isiraeli, yambire kũiguo nĩ Musa. Moses nĩwe wambire kwamũkĩra ũrĩa Ngai atariĩ na ũrĩa hana na ũrĩa gĩtagwo. I am who I am. Niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Ngai nĩ arĩ tha. Riboti ĩyo nĩ yakinya kũrĩ ciana cia Isiraeli, na ithuĩ nĩ yatũkinyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũtũma tũtaũkwo nĩ Ngai, nĩ gũtũma tũiganwo nĩ wega wa Ngai, na tũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa atariĩ, na tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda mahinda-inĩ maya, nĩgetha tũhote kũrũgama wega na kiugo gĩake.
Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyita hau na nĩ twataũkwo rĩu twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe kamũra-inĩ kainya. Ke tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe kamũra-inĩ kainya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha tũthiĩ na mbere na Ngai amũrathime. Maitare na gaja odore mugende thagathage totire na kindu twetereire wira waro kirie guthira tugatiterere waigua kiurio rugendo ruru rugathira ri mwathani aigire agoka ta muici matawa manyu mutikahorie Thukie ngomwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ
tũbatire tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Bwana asifiwe sana. Hinya no tugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩtũthiĩte wega na nĩ hĩndĩ tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ gakana no nĩ twamba twatarĩrio nĩ Musa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Musa tondũ nĩwe wahũngĩire ciana cia Isiraeli kĩrĩra harĩ Mwathani tondũ nĩ ngumagara na nĩ ngũthiĩ kũũrio nĩ ciana ici nũũ ũndũmire rĩ ngũciĩra mũthuri ũcio ũndũmire etagwo atĩa nĩgetha ũnyite ngũciĩra mũndũ ũcio ũndũmire etagwo atĩa ngũciĩra nũũ ũnengerire riboti ĩno yao Mwathani arogocwo Musa akĩrwo nĩ Ngai niĩ ndũire Mwathani arogocwo na akĩnyita riboti ĩyo agĩcoka akĩrwo nĩ Ngai thiĩ wĩre ciana cia Isiraeli ũũ ũrĩa wĩtagwo ndũire rĩ niwe ũndũmire kũrĩ inyuĩ Bwana asifiwe sana ti hĩndĩ kwambĩrĩria kũũrio nũũ ũtũmĩte ũyũ ũũgĩ ũcio ũrutĩte kũ ũmenyo ũcio ũrutĩte kũ na gũtirĩ ũũgĩ ũngĩ ũcirithagio tiga ũũgĩ wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ ũũgĩ ũngĩ ũcirithagio tiga ũũgĩ wa Roho Mũtheru ũũgĩ wa mabuku nĩ wagarũrirwo na ũgĩtwo genius mũndũ mũũgĩ na history na geography na kĩ na gwĩka maũndũ mũndũ ũrathogothania kamera teno na mabati na ekoya mbica acio matirwagwo nao no mũndũ wĩna ũũgĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩoragio ciũria na nĩakoragwo etereire gũcirithio nĩ thĩ ndacirithagio nĩ igũrũ acirithagio nĩ thĩ andũ arĩa marĩ na ũũgĩ wa ũtaũri wa iroto matiacirithagio nĩ thĩ matiacirithagio nĩ igũrũ macirithagio nĩ thĩ Bwana asifiwe sana gatagatĩ-inĩ ka ũũgĩ na ũmenyo wa Roho wa Ngai nĩguo ũragio ciũria na nĩkĩo kuona afarisai na andĩki marũa matiaiguire kũũria Jesu Kristo na nĩ twaheirwo ibuku rĩu haha okorwo nĩ ũkũririkana atĩ maũndũ mayo mekaga na hinya wao no aruka na mũthondekanĩre wao na ũndagĩtarĩ wao matioragio tondũ nĩ ũũgĩ ũkobetio kuma harĩ mũndũ ũũgĩ ũkobetio kuma harĩ mũndũ ndũrĩ mbara no ũũgĩ ũheanĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩguo ũrĩ mbara ona ũmũthĩ Bwana asifiwe sana Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Revelation kana kũguũrĩrio 1:4 ũhoro ũyũ nĩ Johana watũmĩra makanitha nĩ ũkũririkana tũgĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio tũkĩambĩrĩria kũguũrĩrio 22 mũraini wa 16 ũyũ nake nĩwe wehokerwo kuoya marũa maya
amandike uyu wari kimenyi kia maundu ma kiugo kia Ngai amatumire makanitha akinyerie riboti ino kuri kanitha akinyerie ndumiriri ino kuri kanitha. Bwana asifiwe sana. Na kiro ekumakinyeria makanitha mugwanja maria mari thiini wa bururi wa Asia. Na gatagati-ini ka makanitha maya mugwanja gutire kanitha ona umwe utacukagirwo ndu, na gutire kanitha utari muorote. Reke huthire kiugo giki. Ngai ni agututeithia na ni agutuhe ugi ariu na arithe witu, na ni agutuhe ugurio wa kumenya niki gitumaga makanitha maya me thiini wa Asia morotwo. Namo maria mari kuo ndarika-ini na ithaa riri ni marorotwo, ni maronekana, ni maraiguo, ni marathikiririo. Bwana asifiwe sana. Uhoro ni Johana watumira makanitha maria mugwanja me bururi wa Asia. Tathikiriria atiriri wega urogia hari inyui ona thayu ciumite kwi uria uriho na nowe wariho na nowe uguka. Hau twambe tuthie kahora kahora nigetha tucoke haria thiini wa ibuku ria Thama 3:13 niho twambiriria. Tathikiriria uigue uhoro uyu ni Johana watumira makanitha maria mugwanja me bururi wa Asia. Atiriri kanitha wariria atia ni mundu uyu wa Ngai? Ciugo ciohoreri, ciugo ciina thayu, ciugo ciina riri, ciina guthaitira na kumenyerera. Nituthaitagira kanitha, nitumenyagirira kanitha wa Ngai. Kanitha ri tiria twakite na moko maitu. Kanitha ni ngoro yakwa, ni ngoro yaku. Ni menyagirira kanitha uyu wakitwo thiini wa Amerika guma. Ni menyagirira kanitha uyu wakitwo thiini wa Waithira. Ni menyagirira kanitha uyu wakitwo thiini wa Aileen Nyambura. Kanitha uyu wakitwo thiini wa Ellen Musheneri ni umenyagirira. Naguo ria wi kuraihu wakitwo kwi mundu gwitwo Susan Kahegi ni umumenyagirira kanitha uyu. Kanitha uria turamenyerera ihinda riri ni miako. Miako niyo turamenyerera ariu na arithe witu. Mbao cia gwaka makanitha nicio turamenyerera na ikahakwo rangi tikario ni muthwa, na no tugukinya hau. Kanitha uria mwake na moko ma mundu niguo turamenyerera. No kiugo ririkane kiugite Ngai ndaturaga hekalu-ini icio ciakitwo na moko ma andu. Kanitha uria munene kwamba kumenyerera ni ngoro ino. Kanitha uria ubatie ni kumenyerera ni ngoro ino. Bwana asifiwe sana. Na nikio kuona Jesu Kristo mahinda maria ari muhuro wa riua hari andu moyanire makiona tutingihota gukinya kuria kigongona-ini nigetha tutware murwaru witu, nigetha tukinyie mundu uyu ohorwo ni mwene kanitha. Makiagira kiene mwako uria wakitwo ni moko ma andu tondu ni wa guthira. Mauroroguo mauruthiriria makiona mwako uyu ti munene gukira ngoro ino yukite guthaitirwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Makiambura ibati na gutire mundu watindiriire. To iyo ni ishara ya kuonania kanitha uyu twihokaga tiguo. Ici ni nyumba na nicio turuagira na nicio turaganagira. Mwathani arogocwo. Jesu ndamoririe mwambura kanitha niki ibati ona ari nyumba ya ihoero. Ndamoririe
makigia no gurio wa kumenya gutwikania ngoro-ini ici nigetha tutware ngoro eno emwe ona ici ngoro ciothe ni ndwaru na ni irabatara kiama kiumanite na kuri Jesu Kristo no gitu ni kena nene na niturabatara witikio muingi no nginya tuhaice mabati iguru twambate mabati iguru tuthie turukie ibati tuharurukie mundu uyu na kibari o haria Jesu bari kuku Mwathani arogocwo mundu ucio akiharurukio Jesu na mundu ucio akiharurukio amenyire aharurukio nyumba-ini ya ithe no ni aramenya gutire ihiga rigutigwo rikarite iguru wa riria ringi akiagira miako iyo kiene na akiagira miako iyo kiene fiu akimenya mwako uyu ti munene gukira ngoro ino njukite kuhonokia tondu riri ni ihiga na ici ni mbao na ici ni mabati akira mundu oya kibari giaku muru wa ithe witu oya kibari giaku mwari wa ithe witu withiire Bwana asifiwe sana andu aria mendaga kurwa na kiugo kia Ngai thiini mekagirira miako ya kanitha na mekagirira development cia kanitha mekagirira kanitha ucio wakitwo na moko ma andu makonekana tari Ngai maratungata no ni kuigata maigataga ngoro cia andu a Ngai Bwana asifiwe sana ndika ni turanyitanira kana ningi ni turanirwo ndungata na ngombo cia Ngai marwa maya makenegirwo mundu gwitwo Johana amatwarira makanitha mugwanja makanitha maria mari Asia na gatagati-ini ka makanitha maya mugwanja nimo mari athinjiri Ngai aria nene aria maikarire thi magicira uhoro wa gutwirwo kwa Jesu Kristo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuhe roho wa ugi na roho wa umenyo Mwathani arogocwo muno tathikiriria uigue uhoreri wa kanitha atiriri wega urogia hari inyuĩ tathikiriria inyuĩ ri korwo ni nyumba irandikirwo ri kiugo kiu kingiroka atia no riu ni ngoro irandikirwo kanitha niwe nani kanitha ti meitiriro iyo turathaga nayo kanitha ti mahiga macio twambatagia atiriri wega urogia hari inyuĩ ona thayo aya ni andu mararirio no marwa nengerwo ma kanitha Bwana asifiwe sana aria me thiini wa thunagogi aria me thiini wa hekalu wega urogia hari inyuĩ ona thayo ciumite kwi uria uriho wega ona thayo ciumite kuri uria uriho irogia na inyuĩ uria uriho no ni uria tuire Bwana asifiwe sana ni uria utuire uria uriho ni uria utuire Ngai witu ni mwihokeku haleluya uria uriho tathikiriria na nowe wariho ona thitanobo ona gutanerwo ni kugie mundu atanobo nowe wariho haha niho ndenda tunyite to niho tukinyite no kururire na nowe uguka Bwana asifiwe sana na ikoima kuri maroho maria mugwanja mbere-ini ya giti giake gia uthamaki Bwana asifiwe sana athinjiri Ngai nimekireirwo muno na nimetigiritwo muno na nimatuaga watho wa mabururi no kahituka ona umuthi uyu uthinjiri niguo ugutua watho
no watho ũrĩa ũgũtuo wa ihinda rĩrĩ nĩ wa kũinamĩrĩra ndamathia Saitani. Bwana asifiwe sana. Watho ũrĩa ũgũtuo ihinda rĩrĩ nĩ wa kũhatĩrĩria kiugo gĩkĩ, tondũ ũgũtuo nĩ mũmena Kristo ũtũrĩte thĩinĩ wa kanitha ĩrĩa yakĩtwo na moko ma andũ makamekĩrĩra tarĩ o Ngai, no tio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo na watho ũgĩtuo gũkũrio nĩ Githiri ũroigire aya ũcio nĩ Ngai, hau nĩ Ngai. No mũtikũmenya nĩ gwĩkĩrĩra arekĩrĩra mĩako ĩrĩa yakĩtwo na moko ma andũ, no ti kiugo kĩa Ngai. Nĩ twanyitanĩra. Nĩ gwĩkĩrĩra arekĩrĩra rĩtwa na ngoga cia thĩ, no ti kwĩnyihĩria arenyihĩria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩrĩo kũhũthĩka kũgarũrania nginya maathani ma Ngai. Nĩrĩo hũthĩkĩte, na ndamwĩrire ũririkane mothamaki mekũrigĩrĩria merĩ, ũthamaki wa kanitha na ũthamaki wa thĩ. No ũthamaki wa thĩ nĩ ũkũnyua ũthamaki wa kanitha, ũthamaki wa kanitha ũinamĩrĩre ũthamaki wa thĩ, tondũ wa kwenda gwĩtũgĩria na kũhingia ũrathi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno, na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha, tondũ twambĩrĩria gũkararia bishop ũyũ, twambĩrĩria gũkararia apostle ũyũ, twambĩrĩria gũkararia, Bwana asifiwe sana, niho Petro arĩa mekwo ihinda-inĩ rĩrĩ athingu na theru mekwambĩrĩria kũragwo. Niho Stefano arĩa mekuo mũhuro wa riũa ihinda-inĩ rĩrĩ mekwambĩrĩria kuoerwo mahiga na mahũrwo. Niho Jeremia na Danieli na Johana arĩa mekuo ihinda rĩrĩ, tondũ Ngai ena andũ ake, towe wiki Ngai athurĩte, to niĩ nyiki Ngai athurĩte. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ matekũinamĩrĩra mĩhianano na mategwĩtĩkĩra kuorwo ruoro moko-inĩ mao kana thithi-inĩ wao, na hau niho mbugĩrĩrie kuma. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, tondũ ti ithuĩ tũgũtorania, nĩ thakame ya gatũrũme ĩgũtũtoranĩria arĩa mekũmĩhoka. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩgũtorania, tondũ nĩ kĩnene na nĩ kĩũgĩ. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩ hinya mũingĩ. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, atĩ wega ũrogĩa harĩ inyuĩ ona thayũ ciumĩte kũrĩ ũrĩa ũrĩ ho, tondũ eho, nĩumĩte kũrĩ arĩa akuũ na ikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, na nowe warĩ ho, kĩambĩrĩria nowe warĩ ho, na Isiraeli rĩgĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno, na nĩwe ũtũire o ta ũrĩa tũire. Bwana asifiwe sana. Ucio niwe wiho, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega, na nĩwe ũgũka. Mwathani arogocwo. Agĩũka rĩ, nĩ ũmwetereire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngoro yaku ihana atĩa? Ngoro yaku nĩ yetereire ũyũ ũroka na riri mũingĩ? Ithuĩ tũtirathomire ũhoro wa mũhiki kũgemerio, mũthuri kũgemerio, mũhiki kũgemio? Bwana asifiwe sana. Ũgemu ũyũ nĩ wetereire. Ũgemu ũyũ ndũgwĩtirio nĩ andũ aingĩ, tondũ ũgemu ũyũ ona waringithanio ta wa mũhiki na mũhikania, nĩ ũgemu wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma na kũhingia maathani 10 ma Ngai. Namo maathani maya 10 ma Ngai nĩmo tunangĩte mothe, nĩmo tũtatĩĩte,
na nimo megũkorwo me mahũa ma mũhikia thagathagĩtwo agemeithie mũthuriwe. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai arotũhe ũhotani mũingĩ, na ikoima kũrĩ maroho marĩa mũgwanja me mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhe ũgĩ na ũmenyo, na Ngai witũ nĩ atũhe ũtaũku, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai arũgamaga mbere ya Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai, hena Jesu Kristo, hena araika arĩa marĩ igũrũ, hena athuri arĩa 24. Bwana asifiwe sana. Hena ciũmbe inya iria i muoyo, na hena andũ arĩa makuire marĩ athingu, ũnyite icio nĩ namba 6, na ithuĩ namba 7. Maroho marĩa 7 marĩrũgamaga mbere ya Ngai. Igũrũ nĩ rĩetereire andũ arĩa mambatire mbere itũ matoranĩtie, nĩ metereire mone kana kũrĩkĩrĩra gwathĩ na kĩrĩkĩro kĩa ũhoro nĩ tũgũtobora. Mwathani arogocwo mũno. Na riri wa Ngai, riri wa Ngai nĩ ũkoragwo ho gatagatĩ-inĩ ka maroho maya 7 marĩa marũgamaga mbere ya Ngai. Riri wa Ngai wĩho. Ndiũĩ kana nĩ twanyita hau. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Aira arĩa marigicĩirie gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ metereire muone mũgĩtoria. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Na riri wa igũrũ haha ũnyite mũno warehirwo nĩ arutwo a Jesu Kristo. Ũguo ũcio nĩo riri, na nĩo ũthaka wa itũũra rĩu, nĩo ũthaka wa itũũra rĩu. Tondũ no tũgũkinya handũ na nĩ tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũkinya handũ na nĩ tũgũthoma, tũigue tũhiga tũrĩa tũigua twĩ goro mũno nĩtuo twehokeirwo arutwo aya. Ũguo riri wa igũrũ nĩ arutwo a Jesu Kristo. Riri wa mũtumia nĩ njuĩrĩ. Riri wa igũrũ nĩ arutwo a Jesu Kristo gũtorania kũrĩa matoranirie. Ũcio nĩguo riri wa matu-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ wona twaikara ũthingu-inĩ na twaikara ũtheru-inĩ nĩ tũgũtorania. Twĩna namba hau. Nĩ ngũcinengera producer andĩke wega. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ kĩa Ngai kĩrigicĩirio nĩ maroho maya 7, na makoragwo marĩ maroho mena hinya. Ũthamaki wa igũrũ ũyũ tũrenda kũmenya na kũgĩa na ũguũrio igũrũ rĩaguo, nĩgetha tũwĩrirĩrie mũno na tũwende mũno. Ũrĩa ũkuhĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthamaki na ũrĩa watũrĩte ho akuhĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ Jesu Kristo. Na nĩkĩo igũrũ rĩoranirie nũũ ũgũikũrũka thĩ gũthiĩ kũhũrana na mũcukani. Gatũrũme akiuga nĩ ngũthiĩ. Nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio wothe hana nĩ tũkũigua. Ũguo nĩkĩo itarenda andũ makorwo na mĩhang'o ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Akĩrutwo arĩ igongona, maandĩko moigaga gĩtembũrangwo mwĩrĩ,
Baru ikiura thakame handu ha iguru kurira Jehova Ngai ni gukena akenire tondu ni akura kirindi akiri iguru ria thakame. Gutire maithori maririrwo iguru ni tondu wa Jesu gutembũrangwo baru ikoira thakame. Maithori maririrwo thi no ni uhingo uria uri thi. No iguru tondu gutumwo atumitwo monirio torania na riri ukionekana kugerera irithia riria ainukirie ria rutwo 12. Amen. Bwana asifiwe sana. Na hatirio no mwe weteire tiga wagwite worire tiga wagwite mundu wagwite. Teke tuingira kamuraini ga gatano. Na kuri Jesu Kristo muira uria mwihokeku. Jikane wa tauko uhoro-ini wa maundu macio ndagutariria wa maroho macio. Muira uria mwihokeku owe irigithathi ria aria ku na nowe mwathi wa athamaki athi owe ucio utwenda na watuohorire na thakame yake tume mehia-ini maitu. Iguru ni gukena ria kenire mwathani arogocwo. Iguru ria kenire ni utorania wa Jesu Kristo. Mationaga gukuo mutharaba moragia woi ni akuithio mutharaba ndanathirira hau. Neguthoro kwa Pilato ndanathirira hau na ndanarumana tondu okite gukura kirindi akire gutumwo atumitwo mwathani arogocwo. He niathecwo itimo niathecwo baru na itimo. Haleluya. Niatoria acoka akua iguru rigieterera rione ni gukena rirakena tondu wira uria riheanire urarutwo perfectly. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha agitembũrangwo mwiri baru ikiura thakame akenyũrũrio ati Jehova Ngai ni gukena iguru ni gucanjamũka ria canjamũkire ni mundu wa gutoria thi tondu okite arutwo igongona. Amen. Rĩngĩ akiruta kiria atia igongona riri mundu atoirite thakame. Rĩngĩ akiruta kiria atia igongona ria thakame ria gukura kirindi mundu atoragitwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nidiratengera hihi kana nidirathio wega andu a Ngai. Riu uhoro wi haha. Uhoro wa irigithathi ria gikuo. Ndiu kana ri wakirwo guo geciria ni mundu rito irigithathi ria gikuo ni atia. Irigithathi ria gikuo ni atia. Peter Kimani, Judy Njeri ni atia irigithathi ria gikuo. Bwana asifiwe sana. Oho irigithathi ria aria kuo. Uyu Jesu Kristo muru wa Ngai niwe irigithathi ria aria kuo. Niwe Elijah ri nikugirwo agirirwo na mundu gwitwo Elisha mandiko moigaga aririre maithori ni kuona ngari ire yagirite Elijah tondu Biblia githungu imitaga the Scariot iria yakuite yagirite mundu gwitwo Elijah. Bwana asifiwe sana. Na akiambata Jesu Kristo ri Elijah aciarirwo guku muhuro wa riwa
mena mundu ngwetagwo Enoko. Elijah aciarirwo muhuro wa riũa na akĩoywo nĩ Ngai na njĩra ĩrĩa muoire nayo. Jesu atũmanĩtwo kuma igũrũ. Jesu atũmanĩtwo kuma igũrũ, aheanĩirwo igũrũ nĩ Ithe Ngai, mũriũ wa mũmwe waikaraga guoko-inĩ gwake kuorĩo na noho atũrĩte. Agĩtũmwo makĩmuona, makĩmũigua, no matimwĩtĩkie. Mwathani arogocwo. Akĩruta wĩra ũrĩa atũmĩtwo nĩ Ithe Ngai oke arute, thĩ ĩkĩmwamũka, na mbara ya Jesu Kristo yaritũhĩire kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O ũguo aheanĩirwo igũrũ, aingĩra kaburi-inĩ, thĩ nĩyetagĩrĩra ĩrore kana Jesu nĩ ekũriũka. Tondũ korwo Jesu ndariũkire, kũngĩatuĩkire aciarĩtwo nĩ Maria. Ndĩarĩ njĩra ya Roho Mũtheru. Amen. Ndĩarĩ njĩra ya Roho Mũtheru. Na nĩonanagia hinya wake na njĩra ya kũhonia andũ, kũriũkia arĩa akuũ, ta Lazaro na arĩa angĩ, tondũ nĩ hinya wake onanagia. No Lazaro ndoragĩtwo nĩ mũndũ. Ũyũ oragĩtwo nĩ mũndũ wa thĩ, ũguo korwo ndariũkire, thĩ nĩngĩatoririe. Nĩkĩo irigithathi rĩa arĩa akuũ rĩonekaga. We mwenyewe oigaga nĩ niĩ muoyo na nĩ niĩ kũriũka, na gũtirĩ ũngĩgera harĩ Ithe witũ atagereire harĩ niĩ, akĩonania ti-itherũ niĩ nĩ niĩ muoyo na nĩ niĩ kũriũka, akĩriũkia mũndũ gwĩtwo Lazarus. No Lazarus ndoragĩtwo nĩ moko ma mũndũ. Hau ũnyite mũno. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana kana ningĩ nĩ ndĩrateng'era ndungata cia baba. Lazarus ndoragĩtwo nĩ mũndũ, ti mũndũ wa mwambĩte mũtĩ-inĩ, ti kũgũthwo gũthĩtwo njũgũma. Mwathani arogocwo. Jesu ndarĩ na ngwatanĩro na nyina Maria. Maria ona ũmũthĩ ũyũ arĩ kaburi-inĩ, etereire karumbeta gaithirĩrwo. Okorwo arĩ mũthingu, ariũkĩre iriũkĩro-inĩ rĩa cira, akaheo muoyo. Brothers cia Jesu Kristo ciothe ciĩ kaburi-inĩ. Haiya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njĩra ĩrĩa carĩirio nĩ igũrũ, rĩkĩamũra mũndũ nĩgetha rĩrore hihi kana mũndũ nĩ ekũigua uge wa Ngai, monete mũndũ umĩte kũrĩ o atũmĩtwo nĩ Ngai kũgerera nda-inĩ ya nyina Maria. Bwana asifiwe sana. Ũguo thutha wa kwambithio nĩ athĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ kanitha ũrĩa warĩ thĩ wambithirie Jesu Kristo. Kanitha ũrĩa warĩ thĩ nĩguo wambithirie Jesu Kristo. Thutha wa kwambithio nĩ kanitha, na kanitha ũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra na andĩki marũa, andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno mawatho-inĩ, nĩgetha kanitha ndũgathitangwo. Kanitha wanyitanagĩra na andĩki marũa na Farisai nĩgetha ndũgathitangwo, tondũ korwo nĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ ũgũtwarwo hĩgi. Mwathani arogocwo. Ũroragire mũnabii wa Ngai nĩkĩ?
kanitha thitangwo uguo nikio horo waikagirio andiki marua nigetha kuonio onao mathukio meciria kwina mundu ukite kugarura watho uria moi na uria mathomeire na uria matuite dikane twanyitanira Mwathani arogocwo muno na wandiki marua makiona hihi tutingienda mundu ngiuka guthukia watho witu tondu mekireire watho mari anene ya mawatho Ngai witu ni mwagiriru mahinda-ini mothe tamaka kanitha uhitukitio ni architect ukahitukio ni engineer ukahitukio ni na ukahurwo stamp ni neema ya hindi iyo ati ni witikiritie wako mundu uyu agacoka goko uyu waciarwo ni Mariamu akoiga ati no autharie na thiku icio ithatu na wake na thiku icio ucio akiri kuna watho kora thaka we hau niho anani ya mawatho maikagirira nigetha kanitha ndugathitangwo Bwana asifiwe sana ndiyo kana ni turatorana Ngai witu ni ari tha nyingi na ni ari hinya muingi atwikanira mutharabaini muthuri wetagwo Joseph Arimathea agithie akihoya mwiri wa Yesu Kristo nigetha ucururie muti iguru athie akauthike na giko uguo thiri tondu ni aiguaga ngumo ati ni igite muthenya wa gatatu ni akariuka igetha thigari ciayo thii muikarie haria kaburi-ini nigetha mumenyere mundu ucio ndakariuke nyonaga ta manengeretwo ndotono na micinga na indo cia mithemba yothe nigetha tuote kuriuka ri tondu meciragia kuriuka gwake ri ekumira mungu-ini ucio araingirire gitumi kiria giatumire Jesu Kristo age kumira mungu-ini ucio aingirire wahingũrirwo ni tondu wahingĩtwo ni moko ma mundu nigetha maitho ma mundu marora mone no thiini wa mbirira ni roho mutheru wari kuo ni hinya wa Ngai wari kuo Mwathani arogocwo hinya wa roho mutheru niguo wagaragaririe ihiga rikihingura mbirira ikihinguka araika Ngai hinya wa araika ukigaragaria ihiga na nikio kwina Yesu Kristo akimenya ndire kundu nguthie no andu aya tondu mena maitho ma umwiri thigari tigutauku no atumia Jerusalemu matongoretio ni Mariamu Magdalena na Maria nyina wa Jesu makinya magikora ihiga ni ithengie no makiona muthuri urungie hau makimuthuri ta twire atiriri no tuhe horo ria mandu gatuhithe ni mwana mugunda uyu ta twire kana no onire hi mundu agioka kuruta ihiga kugaragaria ihiga tondu ni marutire Mwathani riu mamuigire ku Bwana asifiwe sana ni uthamaki wa Ngai na tondu ni mwaregire Jesu Kristo mutingiguuriria thiri cia na iguru mumenye kuriuka kuoneka atia mumenye ihiga ria garagaria ate ni kuona mukuona ri garagaria no mutikuona rikigaragario amen liria ririe mari makigwa mugambo kahia ucio ni Mwathani haleluya agithie kumihumbiria akimwira botige ona ndikinyite ndithiete Mariamu kuriawa uria wandekirie ndithiete abata uthie wire arutu akwa nona Bwana asifiwe sana aba kuririkana ki riri wake ucio niguo wari riri wake gongona na ndiye kana ni turanyita kana hihi no
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ambire kũririkana riri wa igũrũ nĩguo ambire kũririkana, na nĩ arutwo a Jesu Kristo. Agĩtigithũkania na gĩkuũ, agĩtigithũkania na arĩa akuũ, agĩtuĩka irigithathi. Bwana asifiwe sana. Agĩtuĩka irigithathi rĩa arĩa akuũ. Agĩtuĩka irigithathi rĩa arĩa akuũ. Mwathani arogocwo. Thigari na iria ciatũmĩtwo hau irangĩre na itiamenyire. Itiamenyire ũrĩa kũrekĩka. Itiataũkirwo nĩ ũrĩa kũrekĩka. Bwana asifiwe sana. By the way, na wĩtĩkie thigari no thigari citiaiguire nginya presence ya Ngai, tondũ marĩ athĩ. Matiaiguire atĩ nginya ta kwĩna kũndũ kwĩna presence ya Ngai yoka yaingĩra kaburi-inĩ. Matiataũkirwo hata walikuwa wamelala, ona matiarotire ng'o, matiarotire ati na nĩnyonire mũthuri wĩna nguo njerũ oka. Matiarotire, hawakuelewa. Bwana asifiwe sana. Ona mationirio. Mamenye kwa jomenye ni marĩhĩtwo allowances cia kũhũrwo nĩ heho na risk allowance kũngiuma mbara. Icio ciothe nĩ matarĩirwo. Mainũkire mahonie matarĩ ũndũ moĩ wa thiri ya matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩndũ mamenyire. Na package yao yarĩ njega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Nĩkĩo kiugo kĩhinge. Bwana asifiwe sana. Owe irigithathi, kiugo kĩhinge, owe irigithathi rĩa arĩa akuũ. Thigari ciatigirwo hau na allowances ciao. No tamaka. Maithori marĩa atumia a Jerusalem marĩrĩire Jesu Kristo agĩthiĩ kwambu, na gũtigĩrĩra wĩra wothe nĩ warĩkĩrĩra. Na nginya arutwo makĩrwo, yucio mũrũgu, yucio nyũkũ. Bwana asifiwe sana. Maigua mũgambo wa Jesu akĩaria, ona oimĩte kũrĩ arĩa akuũ nĩ mamũtaũkirwo. Mwathani arogocwo. Ũguo na rĩu aroke mũthamaki, twaigua mũgambo wake nĩ tũkũmũtaũkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Taũkwo nĩ mũgambo wa Ngai agĩkwarĩria. Manetwo ciothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũru atĩ mũthuri twĩre tondũ tuoka twakora mbĩrĩra nĩ hingũre, nĩ magaragarĩtie ihiga ĩ, ta twĩre kana nĩ we ũrutĩte Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na kĩheo kĩrĩa makuĩte gĩa kũingĩra nakĩo mbĩrĩra gĩgĩkorwo gĩtiamũkagĩrwo nĩ arĩa me thĩinĩ wa mbĩrĩra, kĩamũkagĩrwo nĩ arĩa me muoyo.
tondu makuite mahuti maria manungi wega. Uguo igongona ti ria kuo ni ria me muoyo. Amen. Uguo no ngikuo twarwo kanitha no rangirwo na micinga mugwanja mwena na mugwanja mwena na mugwanja mwena na mugwanja mwena uyu na mahũa maigwo hau hothe wakietha giri mwena uyu ati ni kuranga ni igongona ria tuho bure kabisa. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na tuohorwo biũ. Nĩ njiguaga tha nĩ makanitha marĩa maingĩragio cimba 4 mũthenya to nĩ biacara. Na sande gũkaroka kũhoerwo andũ tene mahonoke. Niĩ nĩ njugaga ona ingĩkua to mũthĩ ndikaingĩrio kĩgongona na kĩmwe gĩa Theophilus nĩthi na kũu mũgũnda-inĩ ngathikwo ona ti kũhoerwo ũroka kũhoera kĩ unakuja kuniombea nini? Niĩ na rũgano itangĩkĩenda rũtinde rũkĩandĩkwo ũkĩnjũĩ akĩrĩ John Githiri wa Nding'ũri ũguo ũnjũĩ ndũikare ũguo ni rũgano rwake alafu agiaka thukuru agiaka kanitha alafu na no ũrĩthikwo na ndĩrĩriũka. Bwana asifiwe sana. Tingĩenda maũndũ mamwe no nĩ mũrũgamo wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ithuĩ tũtitwaraga andũ kanitha na tũtigatwara. Bwana asifiwe sana. Na onani ona ingĩkorwo nĩ niĩ Archbishop kana honorable right reverend metagwo atĩa ndikanaingĩrio mũrango wa kĩgongona kĩa Ngai. Ndakua nĩ ndathira nĩ ndarĩkia kĩanjeterere. Bwana asifiwe sana. No wewe ndagũkĩingĩrio rĩ itoe kana uingĩragio kanyue ndubia kana ukarĩa matumbĩ sijui naendanga huko kufanya nini na rĩngĩ na ndũrathiaga kanitha. Thĩna ona ti waku nĩ warĩa matigwo na arĩa mekaga ũguo na arĩa makĩte makanitha manene ma gũkomborithagia kwanja nene he kũrĩa matwaragwo bure kabisa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ egũtwarwo kanitha tũrĩe gĩathĩ tondũ nĩ ararĩagĩra tũrĩanĩre nake. Ndingĩrĩanĩra na kĩimba. Ona ũngĩkua my brother kana my sister ndũgeci atĩ nĩ ngũka kũrĩa gĩathĩ kwanyu sitakura na hakuna mahali utanipeleka tondũ nĩ ũgĩkuire na ndingĩraga na ndikũingĩra. Haya nyũmba ya awati yarĩ akuo no cio nĩ wĩtĩkio wa Theophilus we na nĩ niĩ ndĩho ihinda-inĩ rĩrĩ githĩ nduona mũthamaki angĩingĩra gatiba nĩ ĩgarũragwo hanini ũcio ũngĩkenda kũgarũra tangatanga iereweke nini uthamaki wi moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno ndĩ gĩtĩ-inĩ rĩ Ngai ndũkanareke nyingĩrie kĩimba kanitha kĩaũ kana kĩaũ ona niĩ ndikanaingĩrio kanitha sawa sawa tondũ ndigũgĩtũra andũ a Ngai. Mwezi atĩ nĩ ngũtũra haha tũrĩ hĩtũkĩri. Mwathani arogocwo. Ona ingĩaka mega church ĩrakua andũ 500 tikuo kũrĩingĩragio cimba atĩ tondũ gũkũ rĩu nĩkuo kũnene tũkũhoyaga
thirikari nĩ ĩrahoya ĩtĩkĩrie thiĩ iharo-inĩ cianyu, si kuna viwanja ya mpira huko na iko na mambo mengi huko. Kanitha uikaleta kanitha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Twambe tũheo rwĩmbo andũ a Ngai nĩgetha tũcoke tũingĩre mũraini-inĩ wa gatandatũ. Twambe tũheo rwĩmbo rũmwe rwa Reverend Lecho nĩgetha tũingĩre raini ya gatandatũ.
Hallelujah. Ngai wewe mwioneri. Ngai niwe withuragira na niwe wiyamuragira. Ni rwimbo rwega ruinitwo ni ndungata ya Ngai Reverend Lecho wa Ngari wa Kuria. Mwathani erogocwo. Kuria ni guciarwo ni kuria. Kuhika hikite gwa Githiri. Na ndiugaga uria andu moiga ati ahikite kwa mbari ya Nding'uri, ahikite gwa Githiri gwakwa. Mwathani erogocwo. Hau ni wega gutheragia andu. Tehikite kwa mbari ya ng'ania, ehe ndahikiire mbari ni ni ahikiire. Sawa sawa. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Na nitukuohoka twetikira kuohoka. Nitukuohorwo twetikira kuohorwo. Tondu thakame ni njigu mutharabaini. Mundu anakua ni akua. Mundu anathira ni athira. Nikio gitumaga wone andu aingi ni matiganeirie aciari icagi-ini. No muciari angihitia kue na wikarite miaka 29 utari wa muona, miaka hakuhi 30 ugoka no kambiriria kurira. Andu makanuru araririo niki na ndaroi nyina ndaramuonaga, ndaroi ithe. Haiya ndaramuguragira turatu twarafa na hindi na guku njari niwe Husema. Tondu gikuo nikiri uhinga wakio, ni ndiguthomithia uhinga wa gikuo. Tondu gikuo giaku wi muoyo ni gitigagira gikuo giocio wi ithanduku. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni atuteithie. Na ni kiugo kia Ngai turathoma na turi uhoro-ini wa irigithathi ria aria akuo. Irigithathi ria aria akuo. Ngai witu ni mwihokeku. Muciari ni arorwo ni modelitu. Ni arorwo riwe na hinya, ni arorwo riwe na ekuhota kuria kanyama kau ni atwarirwo ari. Ngai witu ni mwihokeku. Jesu witu niwe irigithathi ria aria akuo. Owe irigithathi ria aria akuo. No ririkane kuri andu manariukio. No matioragirwo ni tondu wa uhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Na Ngai witu aturirikane muno. Ndona andu mara complain uhoro wa gutwara andu kanitha. Ni ndinoiga mutigatwara, ndoiga Theophilus tutitwaraga na tutigutwara.
na tutigutwara na tutigatwara. Tutigutwara na tutigeka atia, tutigatwara. Na ndoiga atĩrĩ na mũgambo mũnene, ona Ngai akĩgathia njĩhokere kanitha mũnene ũrakua andũ 100,000, niĩ ndikaingĩria kĩimba kanitha-inĩ. Githĩ ndwanona kũndũ kũingĩ kwanaingĩrio cimba atĩ nĩgetha ihoerwo iriũke? Nĩ kũgeria kũhithĩrĩra gĩkuũ gĩkĩ kiumĩte kũ? Kũingĩria kĩimba kanitha nĩ kũgeria kũhithĩra gĩkuũ gĩkĩ kiumĩte kũ? Oko kiumĩte waganu-inĩ gĩkahithĩrĩrwo. Na ũgathomerwo ararĩ mũndũ mwega mũno. Angĩ nĩo marutanĩte sacrifice, no nĩ marenda kũingĩria andũ makanitha-inĩ mamahoere mariũke. Nĩ ũgwati andũ a Ngai. Andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Andũ aingĩ moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. We ũratwara twara, we ũtaratwara tiga. Na andũ aingĩ ona mathiaga kanitha nĩgetha magathikwo wega. Andũ aingĩ mathiaga kanitha nĩgetha magathikwo wega. Atĩ nĩigũkona atĩ tũrenda ithuĩ gũthika baba witũ ta mũthamaki. Ũramũthika ta mũthamaki na rĩrĩa ararĩ muoyo ndũramũigĩte ta mũthamaki. Niĩ ndĩroigire mami ngũmũthika ta mũtongoria. Taiga mũtongoria. Na hĩndĩ ĩyo ũcio mũtongoria akua nĩ ng'aragu. Ucio ũrathikwo ta mũtongoria na akagũrĩrwo nguo ya goro. Na arekĩra gaturaba twa thate, karaba gatũrĩku kĩara. Ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga araba cianyu atumia itũrĩke haha mbere kĩara gĩkĩ kĩnene. Nĩ kũraiha gĩkoragwo gĩkĩraihu. Ugakora mũciari ucio na turaba tũu na nĩtuo arathiĩ natuo kanitha. Na mũriũ rĩ kana mwarĩ rĩ nĩo moigaga gũkũ Nairobi, rora aciari wega rĩu wĩna hinya. Rora aciari wega. Mwathani arogocwo. Tiga kũmaruma, tiga kũmathinĩkania. Nĩarĩe wega na anyue. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rekei tũtigane na ũhinga wa ikuũ. Ona we rĩrĩa ũratwarĩra mũndũ mũkuũ gakuo kega na ndũramũtwaragĩra ĩmwe ũkamenya na kaĩ ndĩ mũhinga na gĩkuũ. Nĩ kuona ũrona ta kĩrakuona. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na Ngai arotũtigithũkania na maroho ma andũ arĩa makuire. No atuohithanie na roho wa ũmwe tu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Tondũ ũcio nakua athire wĩra mũthenya wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ. Jesu witũ arotũteithia mũno. Tena makoho itambaya na ini kĩrĩa ũroiga. Kĩa hoiti. We. Nĩ wega kwaga gũtuĩka hinga. Okorwo ndũgũragĩra baba wanyu kabuti mũgũrĩre rĩu muoyo. Tiga kũnjĩra ndakũrerire, ũranjĩra ndakũrerire njĩkĩte na nĩ agũciarire. Githĩ gũgũciara ti kuo kũritũ. Gũkũrera rĩ nĩkuo kũritũ kana nĩ gũciara. Kazi ni kumlea mwana. Ũciare mũthweri nĩ waciarirwo no ũcio nĩwe wĩna kĩrathimo gĩaku. Enda umwangalie. Bwana asifiwe sana.
no mwire wanjiarire nĩ ndoka gũkũrora na ndoka gũkũrora na gĩtĩo gĩa ũciari. Tiganai na thimo cia thweri ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ. Amen. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ciana rekei tũhe aciari aitũ gĩtĩo. Rekei tũhe aciari aitũ gĩtĩo. Maitũ witũ, baba witũ rekei tũmahe gĩtĩo tondũ nĩ madicabĩte kũheo. Agĩgũciarire korecire ũngĩoimire kũ? Tiga nĩ ũcio ũka kũnegenera haha atĩ nĩ agũteire. Githĩ ndagũteire nĩgetha ũgĩe mũtwe ta rĩu ũngĩrĩ hau ũrĩ. Wewe ndagũtinda umanĩte nake thutha ũgĩthiĩ kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Nĩ twagĩa na ũtaũku wa owe irigithathi rĩa arĩa aku. Mũtigate muoroto witũ twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio na tũrenda kũmenya maũndũ marĩa marĩ ho na ũrathi ũrĩa ũrahinga na ũrĩa ũhingĩte na ũrĩa ũkinyĩte na harĩa tũtigairie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtũ natuo no wĩkĩrire tuothe haha. Owe irigithathi rĩa arĩa aku na nowe mwathi wa athamaki athi. Owe ũcio ũtwenda. Nĩwanyita? Ũcio nĩ atwenda mũno. Owe ũcio ũtwenda. Na tathikĩrĩria, na watuohorire na thakame yake tume mehia-inĩ maitũ. Na watuohorire na thakame yake tume mehia-inĩ maitũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndaria kũhona igũrũ rĩa Jeni Nduta. Ndaregana na ataki cia mwĩthũa wa Misiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakanja magongona mothe ma nduma. Mwathani arotũteithia mũno. Tũtinarĩkania na raini ĩyo ya gatano tondũ nĩ twatigĩrĩra tathikĩrĩria ngwĩre harĩa twakinya. Na nowe mwathi wa athamaki athĩ. Hau nĩ tũkaingĩra Ngai atwĩtĩkĩria. Nĩ twanyita? Owe ũcio ũtwenda nĩ tũkũmenya atwendete atĩa na arenda atĩa. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria harĩa hangĩ ngwenda tũmenye mũno. Na watuohorire na thakame yake tume mehia-inĩ maitũ. Tũmenye kana nĩ tuohoretwo na thakame ĩyo yake nĩgetha tũhote gũtigana na waganu, tũtũranie na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũguo raini ĩyo tũtirĩkĩtie. Mũtigecirie atĩ tũkaingĩra kamũra-inĩ ga gatandatũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nako kamũra-inĩ ga gatandatũ nĩ karitaritũ. Nĩ tũkwenda roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Sawa sawa, nĩgetha Ngai atũteithie. Na tondũ twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, nĩ ndĩrenda tũthiĩ tũkĩguũragĩrio nĩ Ngai na tũkĩheagwo roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Mwathani arogocwo. Na tareke ngwĩre, ndũkae kũriganĩrwo. Aria na mũrata, mwĩte. Na nĩ ndĩramenya andũ aingĩ nĩ maratwĩrorera marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ kũrĩ maratwĩrorera marĩ mwena wa Eldoret, nĩ kũrĩ maratwĩrorera marĩ mwena wa Naikuru, kũrĩ maratwĩrorera marĩ gũkũ Nairobi, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook. Ngai amũrathime mũno. Nĩ ngũka mwena wa Facebook mũthenya ũmwe. Na arĩa marĩ mwena wa YouTube, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Inyuothe tũnyitithanĩtio na inyuĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtũrĩre Ngai ũyũ. Tũtũrie kĩĩrĩgĩrĩro nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Aingĩ maramathia Jesũ nĩ tondũ wa ũtonga, no ithuĩ tũramathia Jesũ Kristo nĩ tondũ nĩ tũmenyete nĩ tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Ngai amwĩke wega na amũtoranĩrie. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge
Amen, amen, amen. God bless you. Ndukahore God's child muno ni ahoete rutha aspora guru ndimwaririe no ningumwariria ndona mukiuria hari ari na no twakiaritio nake na Ngai amurathime na mwike maundu mega. Utuko mwega ndungata cia Ngai. Bye bye. Saitani niedete yakugarura kolothu omereria imonite watho ciana cianyu tone muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu kumuthaitha guoe na ma uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu. Tondu wa miro iyuire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithĩire witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Theophilus TV Murata